Na ithuĩ tũtirĩ na thĩna na development yothe, tondũ apart from betũrũ he indo ingĩ maraka, no betũrũ ĩyo twĩna kĩeha mũno twatara mĩaki ĩrĩa ĩrekĩka na ũrĩa ĩkĩkĩte nginya macukuru mangĩ, atĩ mwaki no ũcine ciana na ciothe ciũke ithire. Ta rĩu haha Kiambu Road tũrĩ, ũtanakinya harĩa Four Ways, he petrol station ĩraripũkire hau. Luckily no atĩ nyũmba icio ciarĩ hau nĩ cia biacara, no kũrĩ andũ mateire indo ciao. Rĩu thaa ici rĩ, tũtiramakio nĩ indo, tũramakio atĩrĩrĩ, nĩ mĩoyo ya ciana iria itarĩ nene na itarĩ mũmorĩrĩria. Nginyanagia na hau tũkinyĩte, nĩ tũhotete kũ approach all authorities iria concerning na ũhoro wa waki, ta City Council, urban planning. Wa kerĩ, nĩ twandĩkĩte marũa kwĩ NEMA, nĩ twandĩkĩte marũa kwĩ EPRA, nĩ twandĩkĩte marũa kwĩ Kenya Urban Rural Roads, of which tũtitwarĩte, no mau ma NEMA na ma urban planning nĩ tũmanengerete, na ma EPRA. No thĩinĩ wa andũ acio othe rĩ, gũtirĩ feedback tũgetĩte, tiga Friday andũ a EPRA nĩ mokire na kanjũ. No EPRA nĩ yatwandĩkĩire marũa na ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio macoke ground, moke meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Na ithuĩ twĩ part ya association ya Mũthaiga, nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ciana ciĩna haki yao kũringana na katiba ũrĩa yugaga, article 53, for the best interest of the child. Danger kana ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ũngiumĩra na petrol station ĩno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, harĩa betũrũ ĩyo ĩthimithanĩtio nĩ hakuhĩ na dormitory ya boys, na mwana no aikie mwaki, no arute mwaki handũ o hothe. Ona hau ũguo no harĩ nyũmba cia aruti a wĩra arĩa maikaraga hau na marugaga na gas. Koguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ, hena effect, immediate effect ĩrĩa ĩngĩ affect ciana icio, na mwaki ũyũ ũngĩkĩka rĩ, ciana icio othe nĩ twacihĩhia.